Nĩ twacokereria na tũrĩa ndakorwo ngĩkwĩra rĩu nĩ tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ harĩa tũrakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa andũ gũkoragwo magĩteng'era nenda-inĩ rĩrĩa mahĩtania na endwa ao, na mũtarani witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio, na mbere ya twambĩrĩirie no gũkũririkania atĩ no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 2288 na ũkorwo ũgĩtũhe woni waku wĩgiĩ hihi rĩ mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩanĩka famĩlĩ yake nenda-inĩ. Karibu sana wa kĩama. Asante sana Wambui. Datia. Wega koja nguhe ngeithi njirwo ngwire ni tukenagia andu kundu nyuma gwitagwo Mũrĩngĩti family ya SK muthuri wetagwo Kimani wa bata muno na mutumia wake niwe hurũkĩte a matriarch wetagwo Josephine Nyambura. Riu tuma kumahe pole to ni arata itu. Riu andu othe manyona no wa kĩama makĩnjĩra ni twikaga wega wamũkĩre ngeithi icio na tukahana pole ithu ni tware maheo ringi pole bari ya SK no ni matigĩirwo kĩheo kĩa ũgĩ ni mami wao. Wakema ona mbere ya tuthiĩte mũno ri mũndũ retwo Haruni Njoroge wa Maina anjĩra ũmũthĩ story citũ kana ngano iria tuma nacio kwambĩrĩria o rũgano rwa mbere kana riboti ya mbere nginyagia ya kana ciuma cia andũ kũragana na makĩria mũno ũkĩrora rĩ arĩa mahutĩtio mũno nĩ ciana na no nyende iyo ũkorwo kiuga kiugo ona mbere ya tuthiĩte mũno. Ciana nĩ iroragwo, andũ nĩ mareyũraga kana mũndũ aringa ũrĩa ũngĩ ona nĩ akua rĩ I think ndĩrona tarĩ out of that shock nake akeyũraga. Ciana hau igatuĩka total orphans. Nĩ ngwenda kwĩra andũ matige maũndũ mau warakario nĩ ũrĩa ũngĩ na nĩkĩo atumia meragwo makunde maĩ matikamerie kira na no ũthiĩ ũceye na mũndũ ũngĩ. Akorwo wĩ mũndũ wa kũrakara amba wehere, akorwo nĩ kiugo werwo kĩritũ wambe wehere na nĩgetha ũhote kurikeria nigetha ndukagere ngero ugutura wiriraga tondu no ria tekwiyuraga ri ndagukiohu uri ungi ndagithikwo ciana muracitwa toto orphans niki iyo niyo njitaga selfishness na aciari matige selfishness ikaraithi mwarie no ngikorwo rwa marakara baume hanini riu tuthie makwa mwe nginyagia ndereti-inĩ itũ no mũthĩrĩ turarĩrĩria ũndũ tũkoretwo tũkĩona mũno gũkũ nenda-inĩ citũ tondũ nĩ njũĩ onawe nĩ nguonaga kũmwe na kũmwe ũguo na andũ aingĩ rĩmwe nĩ wonaga rĩngĩ niĩ twahĩtania na mũthuri wakwa harĩa ngũteng'era raithi mũno nĩ WhatsApp status ngateng'era Facebook ngandĩka maũndũ na ũgakora andũ nĩ marageria kwĩitũrũra nenda-inĩ. Nĩ kwĩitũrũra tũkorwo tũkĩitũra kana tũkorwo tũkĩhĩtĩria ithuĩ ene? Nĩ kwĩhĩtĩria mũrehĩtĩria tondu tikugo na ithu akuru a mami wanyu tutianegenanagia no ni tuoĩ gu control na ni tuoĩ kuhumbira. In fact kiugo mutumia kiuga gutumiria na muthuri agathuranio na ciugo iria arahuthira no umuthi tuonaga ona ni muraruma na mbere ya ciana mugacoka mugathi ng'enda-inĩ hĩndĩ ĩyo mũrathi ng'enda-inĩ twana twanyu twĩna mĩaka 3 tũngĩ na tũngĩ 5 no nĩ magatuĩka athuri na ni magathoma tondu internet ndiriganagirwo mone uria mwekaga ingĩwĩta wana mone uria mwekaga wana nginya makamuria ciuria dadi ni we oyu nditithoni nene mami ni we oyu koguo ingĩra andũ atĩrĩrĩ social media ndĩteithagia no gũthũkia thũkagia makĩria na nĩ ngiraga ngoria atĩrĩrĩ tondu no mwarĩrĩrie mũrekanĩre rĩ na ni mwacoka muciiri ni mutingitharia kuria nona no iri muririkanagia ona andu angi makamuririkania haiaka mwacokanirwo iri mundu onaga ta mungicokanwo koguo ingira andu matige guteng'era social media tondu kwanja ni kwianika uru muno yanga wakomire nao anga ni wathire naku anga ni wekire ucio atakiriwe wa mbere gutuire gwikagwo uguo tia marambiriria kuhitaniria koguo uru ni gutwara social media no nduria nyonete wakiehari ni ati matigana hanini ri we agathi akeyaririria heka iritu na goka na mbica yao ni ori ongi ni ara move on na kyo agoka na kamundu ona kangi gagwitua kana gakorwo ni maniga ikwirite ni karakwenda
ucio woya woka nake social media ri aguteri ningi ukugira ongi umwikire ugutura ru igira ndo aya nini na tikumaruma magimare na matige kuruturura na nja some of these things ona kirindi gitirenda kumenya ni maundu mungicuvira na aria bedroom wadurara twira cia muciti como you see cia muciti como kindirie ina hau mwariririe mwirane mungiona itina hotekari thii kuri aciari mwarie mungiko mutirenda aciari mamenyeri ndimeraga kaingi haha ithui counselors ni tuthomithitio confidentiality ukawiiturure ujure uraragwikire twaranirie tumwite twarie the three of us aingi mainuka amanyitanite moko no matinathi social media kogo ningiuria andu anini social media ni njega no ti ya gutwarwo ndeto cia kihika kuri mundu ngamba yake rigitie na 304 aratwira atiriri ndaretekaniria nawe hanini tondu arauga makoragwo makiaria no uria twiragwo ngei kutoke niguo makoragwo magika no riu ri ni aretekira atiriri lakini tutiga kururie ciana ho arauga ni kwaria maundu maume kwaga gukururia ciana na ciana ici no inyu muracigurira thimu ri githiti kuona ona cio ni uria mureranaga ningi mathaitha macuvire ndeto ino na hau bedroom ona ndimeraga atiriri wa mbui ona mumenanite mutingire ngari muthio na Ivasha muingire karumu kou mwirane muitururanire mwirane mucoke murie kidina kiega muno mucoke murare mugikena muroke muinuke na muhitanitie eni ni uriku utarekanagirwo wake mari mahite mariku mundu arigika kihiko-ini ake kuoherwo ni ndionaga tondu na makuga ni atharia ri tuonete nginya Biblia-ini andu makirekanira tuonete angi magokana ni muhuhu mutumia akerwo muhuhu ndio ni muthuri guo ngemi age nau no agicoka gutwiria ni maheni ona mundu ucio ndari mundu mari nake na ni athire ari atineka maundu manene na uga ndangimurekera kaituria nene kwi Ngai na Ngai augaga arekagira nginya maria matunetaga karaku maya ni makiri matune no we no uruge Ngai uge ndukurekanira ni arekanagira na niwe witikitie to ikori undu mwitikitie ningi wi munini ni ukuona maingi ambiriria kugia na shock absorbers nigetha twana turia tondu ciana ni tutumaga tunyitanire ni ngoretwo ni ciana iroka ni undu wa childhood traumas nigetha ciana ici cierero ni childhood traumas tigai maundu ma guseparate mukiranaga ni ndiragiire mugikisanaga media-ini tuone riu yo ndimitaga nonsense na ndirira na apology sina kwa sababu in later years ni uka regret wiyurie niki watengeragia riu ciana kuga tha ici ri ciana iria turarera cikagiagwo ni maundu maria turekira nenda-ini of course na kaigwa rigirete ati niwe nyina na ni aneneire university ni arona urimu uria nyina arutaga ni arona urimu uria ithe arutaga riu ona wahota gutuma amene kihiko owe ukera Ngai atia na gakibatithio ni wehitire ukorio ni ukutwara mwana nyumba ya Ngai ni uri mumenyagirira those are vows riu oire vows iguru ria mwana na niwe uraroga kari kigiki kirekanwo kinene ni maramenya uria ithui twana kora andu aitu na mirembo na turi okuo nginya we yeah ni mutumia uriku atari ahetukira ati muthuri by the way na mutumia tigai ya honokuri mutumia utaigwa muthuri ni ahanyire kana arora ri ni ukurigoke wa muthemba uriku Ngai yeah maro arire muri wa mwiguguro kuko aigwa ni ehugurite ri tiga utindokirwara tiga utindokihuga just be yourself ruga nguku muthenya ucio no rie no thi saluni no thonde ko nginya turwara agigukora kore bebe yake ihana mwanga no ti utinde wenyitete ruthia we ukibangaga ciugo irio kumuruma na ciana no iraigua ni tiwe nderire ni jambi wa njau nderire ati kana geciragia wehia ni wirago nduri hakiri
tondu ithe atwireragwo ndari hakiri kari 4 years gakimenya anybody who does something bad eragwo ndari hakiri riu ni gakiuragire gikombe gagikunywo ni ithe gakimwa ndui haki. You see? Manke see? Manke do. Kugu ngithaitha andu matige guthie ndugathi na emotions uthie mitandao wire mundu waku maundu mucoke mucokanwo ni ndanakorwo na kapu iracokanirwo after 17 years matiganite 17 years na mareruhio hiki ala akiri wake mundu waku ni waku. So what I'm trying to say ikorwo magitigana ni meranite ciugo njuru cia urathoni matingirarorana riu na waya mathiaga mitandao kurumana mamenye kwina future. Aha, reke tuthome ndumiriri ciganona na mundu raiga atiriri ithuĩ twi young couple twina mwana wa miaka 2 wiki ndĩngĩthira tutahĩtanĩtie. In fact thaa ici turerorera show twi hamwe no tutiraraniria no akauga atiriri my wife is childish. Andika uguo ndathoma ni guthoma ndathoma gutire mundu utari childish atakinyitie 40. In fact arume magimaraga piu makinya 40. Kuguo haha gatagati no weke undu wa wana na ndagirwo gukuo muno. Okay, uyu mutumia orero ni childish ri no kwareretwo na wendo na gutunio riu nake muthuri ndaramutunia akarakara ni tundu tworimu riu tariu maratwirorera makiranire matingi comment. That is a very boring couple. Edanai mukire na mwambe muhagane mere uri mahagane na merane uhoro cio maudike tumiranaga ni tundu tworimu muno na ni I think I was very good with my husband tondu when ari kaundu kau gagukirira mundu no ni ndongingirira ndatengera gatatu muberethi ngama tigorimu tukaraniria mundu ethe tundu twa gutuma mwaranirie tigwikira bara nene iriria manene mariuka. What will you do? Aha, hari mundu ngerega ati ni muthuri wakwa ni anyendete na ni twendanite no mami wao ni athuire piu. Twageria kumuria kana ni ndamuhitiirie augaga ndaragia na ona andu a mucii ni mamuragia niki ndekire no ndaragia bati njike atia mwiri tucio kirekire ri na ndagacoke kumakari oire mama's boy irie ndete muno kugu nyina ni aturirwo muno tondu wendo ni wagayo ona no ko mwana ke ucio ndari kindu aheaga nyina no ni amwendete muno riu riri oyo okire ri ni akavire agitunya mami mwanake so naturally akimumena na ni nguria ciari mwathaka ni mukuro iboko ni Ngai. It is the Bible that says a man shall leave his mother and father nyina arokira hau and cling to his wife. Kugwa ya mareko matindikane na muciari uingagirira mwana in fact akauma thino atacaite reke ciana ciendane wewe ndirwo ni muthuri waku angiona matinda kuigwa kwario wao gukarango nyama na we arehagirwo nginya ini ri ororo agakaranga rekereria muhiki akene ni muthuri we na atige kumumena. Aha, kuri mundu rori atiriri ni wega tugikira onokorwo ti hindi ria tuhitanitie ri ni wega tugikira bica cia family citu nenda-ini. Let me tell you ni mundu ria nyendaga ekire mbica ni mubiacara ekire nenda-ini magitangatha mawira mao no family ni avata muno tiga ku expose kana gaku kirindini gya kiunuhu gikuyu twanda ithuĩ gikuyu tuga ni gya kiunuhu kuri meta gwate aria maroraga irigu ri mugongo rikaumana rekagwa kamwe ucoke umutwarire mwana na ni matikoragwo na uruti ati ni arogi ni kumbo mombirwo ni mena rurimi ru ati okuga he ni ona irigo inene riu
angikiugira kana he Eh. ithe gati anyitwo nĩ ing'ũki Aha. andu nĩ matige kwanĩka families but your businesses because you are Ekira, marketing yeah, I don't mind Aha, ndenda tuthi ihenya tuigananie nenda na ciuria we mundu raiga atiriri mimi napenda ni nyendete gutumikira Ngai no muthuri wakwa anjiraga nenda ni ndirathie beyond no ni ndigagirira kila kindu gi sawa ingikate atige kuona uguo pull him to the church tondu ndũngĩgĩtuĩka ta thuri nyonaga rika rĩanyu wa mbui ara drop family kanitha agathi kũnyua kĩrabu kĩu kĩ hau gaku etereire mũrĩkie that is his life no korwo mũtumia ũcio no ahũthie rũrĩmĩ amuthaithage daddy it's only 2 hours let's go take us let's go and pray together ona ũgakururagira kiugo kĩa Ngai no makimatwara nginya kanitha-inĩ magacoka ya thuri tiho ndirauga atiriri hau aracokera muthaithe atige gucoka muingire murathimwo hamwe no kamuririkanagia na wendo we ni uramenya niwe mukui wa irathimo cia mucie witu ni tuingire nigetha urathimwo makiria uhote guturathima that way you pull him no angimamera ndwara ni ukamenya uria ukera Ngai ona ithu tucenjie language. Aha dero ni Regina mathaa maitu ni mathira no he kiuria kimwe tu ndenda uteithie mundu uyu arauga atiriri tigacio makiraniire ri nie mutumia wakwa arakaraga o muthenya tuhitanagia o muthenya fatie kumuhando atia mutware counseling eko anger management ni nature ndiraugire ha muthenya ungi na ni nyendete mutumia wetagwo Becky Gitau augaga kuri andu mahikaga mena munju ngoro yani giko kiria giothe wonganitie wi kana kuhurwo kurumwo ni makuaga koguo kuri kaundu muthuri angicomment ta uthogo no akwire we mukigu muno wi kanini ukuwe undu ucio ucoke oike muthuri akwire ni we wikora wi mukigu muno that one will be taken very heavily koguo tweherie miuju iyo by going to for counseling to unload mirigo iyo na tuhuthe ngoro aha wake magwiciria muthenya umwe wa mithenya turi kasho ya gucokia ciuria tu tondu ndirona ni nyingi muno na tondu tutingihota gucokia ciothe ri no nyende ukorwo ukiariria family cie kuja makiria muno uhoro wigi kuhuthira nenda na gutiga kwanikana muno ona maundu mathiri maria mafati guikara thiini wa family-ini tukirikia ikimathaitha atiriri reke maundu manyu matuike private uhiki ni kindu kia hinya muno na ni kindu ona amwe twaingirire through vows iga vows icio ni ndiri kwendaga hindi ya thina ona ya gikeno ya ndwari ona ya good health ungiga vows at the back of your mind ona ndungithia gwikira mundu waku kumuruma nenda-ini koguo ingienda twitigire Ngai tondu riria akondi mutumia ndirekira muthuri wakwa hau ndathaka na high priest wa gwakwa nake muthuri riria arekira mutumia hau athaka na intercessor wa gwake ni twathukia riu kihiko Ngai endaga giikare gigikene tiga kiria kiratemanwo na gikarwo kiu ni njugaga kiura ruga no giki tungithaithana haha ri ono murokerie breakfast ya kuria Britain akeigwa akema tacoke ndenda Regina ko wanjitikiria second imwe tu hari mundu rauga atiriri kuri andu mendaga endo mamekire nenda-ini nigetha mone ni mendetwo maga gwikirwo ri makauga matiendetwo tukirikia taruta Valentines aga kunjikira ni uru ekugona tata nyendete iyo nayo ni MOU tondu angikoo ni urendaga wonwo kiheo ihua ri that depends on you no tanio neyo taru ni njiriga kwikira ndina kihua Valentine no ndenda kugathiria Valentine ona ndiugire no ndenda kugathiria Valentines na kuria ndirathi kwariria couples you see that's different no agenda ri ndagikirwo akire MOU yakwao okay Unataka kwenda gwikirwo ri no gwikirwo ri imagine ni kaba muthuri wakwa hag no ri wa gwikirwo ugatumirwo ukagikirwo tunyimbo twa ndemano
riu ucio niguo ngwirire wana rekia yana namba nie ta hende no ya Valentine ona ingimera mekiranire yo my bread icio ala when I'm hungry etiguo no riu uratemana na Valentine ko tarathu ya ndungu cia maraigua heana namba heana Tũrĩrwo atĩ ndiheanaga namba. Ona ndĩrona ndĩretio mũno. Aya, namba yakwa nĩ 0722 822 928. 0722 822 928. Mũndũ ũngĩenda gũka counseling ahũrĩre ndĩmũ direct. Na ngĩgeithia andũ akwa kabisa. Othe na arĩa tũciaranĩirwo maciaranĩirwo na kĩama ndamageithia mũno tũcũcũ tujira shosho nilikuwatch ngaigua wega riu ningukenda kugeithia PCA Makadara ona ithuĩ ntwamugeithia andu othe matungoretio ni mutungatĩri Meririe na ndĩmaririkanie twĩna Valentine's dinner matikanatĩre kabisa. Aha, hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra agaturumo ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Regina Regina arauga agakorwo wĩra koguo ndarĩ sure kana nĩ agakorwo akiona Valentine no nĩ tũgweterera tuone you never know muthenya ndũrumagwo tatukĩte ona to nginya atwarwo cio no atwarwo 12 13 14 15 ena mĩaka mĩingĩ gũtũra bas Regina nĩ waigua wake mauga yaga rita rĩrĩ mwaka ũcio ũngĩ kwĩna Valentine Day gũthira na ngatho cia mwanya mũno kũrĩ arĩa othe makorwo magĩtwĩrorera na arĩa othe makorwo magĩtigĩrĩra atĩ mohoro maya nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire matongoretio nĩ Harun Njoroge wa Maina na mũndũ ũgwĩtwo Regina. Ngatho cia mwanya mũno ona kũrĩ eroreri othe arĩa makorwo magĩtũteithĩrĩria gũkinyanĩria mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Hau niho ona nĩ ngũkorwo ngĩtirĩhĩra mohoro maya mũtaũritũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia ngakwendithĩria wikendi njega wĩ wa bata. Nani? Njano